Barabara nene ya kuma mũciĩ wa Nairobi gũthiĩ mũciĩ wa Thika ĩrĩa matereba mamenyerete gũthiĩ Nyũe ũmũthĩ yatinda ĩhingĩirwo gatagatĩ wa University wa Kenyatta na itũra rĩa Kahawa Sukari thutha wayo kũgarũrwo na gũtuĩka iria rĩa ihinda kumana na mũiyũro mũnene. Ũthii gatagatĩ wa mũciĩ wa Thika na Nairobi watinda ũthararĩte thutha wa rũhonge rwa KENHA kũrutĩra matereba mũkana wa kũgeria gũkĩrania iria rĩrĩ. Mvua imetuangusha bar maji unaona inapita na juu, labda injinia hapa hawakuangalia mzuri, wakainua barabara. Sisi ilikuwa ni kujenga, ikiisha imeisha, lakini unaona sasa tumekwama kutoka asubuhi hapa mpaka saa hii, tunataka tuvuke tuende ng'ambo ile, imeshindikana. Mĩhang'o ya kũhingũra barabara ĩno ĩrĩkĩrĩrie thaa 11 cia hwaĩ-inĩ rĩrĩ matereba na athii matinda magĩtara hathara nene. Nimetoka maeneo ya Thika ninaenda upande wa Utawala na nimeshtuliwa sana nikiona maji imejaa barabara, hakuna mahali pa kupita. Kwa hivyo tunaomba waziri wa barabara, tembea na gari, wacha kutembea na chopa, njoo uone barabara mwenyewe, ujue ni wapi utarekebisha. Mbura nene ithararĩtie biacara mwena wa Zimama na Roysambu thutha wa maĩ ma mũiyũro kũrĩra biacara-inĩ. Ona harĩa ndona mũtu ũtetwo kĩara-inĩ kĩrĩ harĩa, koguo marorwo mbeca ta icio government ĩrarutire magerie gũikia imwe na gũkũ Zimmerman mateithĩrĩrie o harĩa hanene makũhota. Ona akombori nĩ mahamũrithĩtio mburoti-inĩ iria maikaraga matoĩ kũrĩa mekũrora rĩrĩ ene mburoti na mawĩra matiganĩte morĩtie mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko ĩthingũrwo. Kuma ira kwanjia kura nĩ tũronire thĩna tondũ maĩ maingĩra matinacoka kuma rĩngĩ, maraingĩrire nyũmba nginya ũrĩrĩ ũratuĩka wa kũhumbĩkwo nĩ maĩ, rĩu tũtigĩtwo tũrĩ ahoi toro. Kĩrĩa ingĩenda kũria no njũrie MCA na Member of Parliament moke matũteithie tondũ wĩra ũrĩa wĩhotia atĩ nĩ mũnene, nĩ handũ hanini maĩ marathiĩ makacemania makarega gũthiĩ makaingĩra nyũmba-inĩ. Tondũ mũrakora nyũmba nyingĩ ciarahĩte maĩ, warora ciana icio itirĩ gwa gũkoma, andũ acio matirĩ gwa gũkoma. To an extent ona ũrakinya ũkaigua tha ũkarigwo andũ aya mangĩka atĩa. Ingĩhoya thirikari ya Kenya hasa kama ndĩ Mũafrika tondũ nĩwe twacagũrire thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Zimmerman, ũgerie kũrorera andũ aya nyũmba ici kana drainage ici. Ona mĩhang'o ya ũkui na ũthii mwena wa Joska nĩ ĩthararĩte thutha wa ndaraca ya rũĩ rwa Athi barabara-inĩ ya Kangundo gũtuĩka na rĩu maĩ marorĩra mĩciĩ-inĩ na biacara-inĩ cia andũ. Hamwe na barabara iria ihingĩtwo nĩ rũhonge rwa KENHA nĩ hamwe na barabara ya Ewaso Nyiro gũthiĩ na Rusura ĩrĩa ihingĩirwo ndaraca-inĩ ya Oldonyo Orasha, barabara ya Kedong Rush gũthiĩ Suswa ihingĩtwo kwa mathaa 12, rĩrĩ barabara ya Embu gũthiĩ Meru ihingĩirwo Mũtũndũrĩ na matereba kũrio mahũthĩre barabara ingĩ. Ona barabara ya kuma Oltepesi gũthiĩ Magadi nĩ hinge hamwe na barabara ya kuma Maĩ Mahiũ gũthiĩ Narok kumana na mwaraho wa kĩguo barabara-inĩ ici. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.